Yes, muriri wako ngwirire ati muthenya wa umuthi ithuĩ ta Mombiza TV gũkũ Muru rũracio rũrĩa rwagĩthirwo na mbere rwa mũndũ gwĩtwo Kubai, na tũramba kũmwĩra congratulations nĩ ikinya rĩrĩa rĩega, na otoguo ũrakĩona ndĩna mũrata wake wa hakuhĩ onake nĩ actress gũkũ nenda-inĩ mũndũ gwĩtwo Magdalena. Nĩ Madalena na Gĩkũyũ. Ndĩna twaranĩrie nake agĩtwĩraga mũthenya wa umuthi nĩkĩ kĩmũkenetie mũno. Madalena, yes, mwega biũ. Nice to meet you. By the way, first time. Yeah, ona ni ngwĩciria ni first time kuinteract. Lakini nishaiona. Nishaikuona. Hata mimi ni fan wako sana. Yes. Mũthenya wa umuthi nĩkĩ gĩgũkenetie mũno? Ngenete tondũ of course we are alive, we are healthy. Na mũno makĩria nĩ gũka gũkũngũĩra mũthenya ũyũ wa Kubai. To ta rĩngĩ tũronaga tarĩ itherũ, but nĩ tuona ti itherũ, nĩ ma nĩ ũndũ wĩho. Yes, na tũrĩ akenu mũno. Yes. Wow. Hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ Kubai akwĩrire rĩa mbere biũ, tondũ na niĩ ona ndĩciragia nĩ itherũ, tondũ inyuĩ nĩ mũgĩtũ surprise ũguo. Maybe action kana reaction yaku ya mbere yahanaga atĩa? Niĩ anjĩra ndambire kũmaka tondũ ndonaga tarĩ jokes, ngĩcoka ngĩone serious. Anjĩra atĩrĩrĩ, na no nyende ũrũgamĩrĩre, ngĩmenya tondũ ũrarĩ serious, aiga nĩ serious, ngĩmwĩra arabu twĩ neighbor tũikaranagia hamwe, rĩu ngĩkĩona aya anga nĩguo sawa, ngĩkiuga haya, ngĩgĩkena na ngĩkiuga I'm waiting for that day, na nĩkĩo nishoire up na ndĩratuma nguo. Yes. Wow. We ũkoretwo ũrĩ wa hakuhĩ mũno nao, na wokire ngwĩciria thutha wao githĩ tiguo? Rĩngĩ kahinda karĩa ũikaranĩtie na Kubai ũkiuga nĩ mũndũ hana atĩa? Ingiuga atĩrĩrĩ, tweheretie Kubai rĩ, Brian rĩu Mũirũ rĩ nĩ mũndũ mwega na nĩ mũndũ kind na nĩ arĩ ngoro ya tha, ũguo nĩguo ingiuga tweheretie rĩu Kubai. Yeah, but still Kubai nĩ mũndũ mwega, mũtingĩhĩtania, mũndũ ũhĩtanagia na Kubai kidogo ena gathĩna. Yes. Hihi nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩenda kũririkana rĩngĩ Kubai anagwĩkĩra we ta Madalena, kuga atĩ thaa ici handũ Kubai arĩ Madalena nĩ aroneka ona kana dada Sara? Ndirĩ na ũndũ ingĩrũgamia, stand out at a specific, but in many ways fatarĩte help yake nĩ akoretwo ho. Yes, o ũrĩa ndakwĩra rĩ, we are neighbors, na rĩngĩ niĩ nĩ ngoragwo ngĩthi handũ na we ndarathiĩ, na ndarĩ thĩna wa kũne ngari yake thi nayo kĩnona, so I think twĩ sawa. Yeah, na ingiuga nĩ akoragwo ho hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũbatara. Yes. We ndanakuona ũkĩaria gũkũ nenda-inĩ nginya ciĩgiĩ marriage, kuona wanakorwo experience marriage, nake Kubai rĩu niho erekeire, ũngĩmwĩra ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Niĩ nguga ndĩakagwo ta ya wakinĩ, ndĩakagwo ta ya wakinĩ, koguo ngĩko yakwa nĩ yagũire, ti kuga yake nĩ gũfail, reke agerie na succeed. Ndikuga nĩ kũgeria, reke mathiĩ na mahote, tondũ ndaiga nĩ kũgeria mahota kũgeri magwe, so reke mathiĩ na mahote. Nona yakwa kugwa ti kuga yonge no igwe, na I'm ready to get married again. Do you still believe in marriage? Kidogo ni ngumu, lakini nikipata mtu mwenye nataka sasa iramenya kĩrĩa ndĩrenda, so yes. Wow. Nĩ tũratanya ũhiki rĩu wa Kubai? Nĩ tũratanya ũhiki. Yes, probably mwaka ũyũ. Yes. Wow. Madalena nĩ ũratrend? Ndiramenya ndĩratrend kũ? Hena handũ ngũhĩtũkĩire online ũguo. Wakora ngĩtrend? Kũratuĩka anga hena mũndũ ũragĩka ũrĩa gwĩka atĩa na hatikĩrĩ handũ ngũthanĩire. Kũratuĩka hena mũndũ mũraikania tũciugo ũguo, no nyende ũtwĩre o handũ ona hana kana hena investors andũ matiagaga rĩngĩ kũhĩtania kana kĩ, we ũhotaga atĩa gũikara industry-inĩ? Gũikara industry-inĩ nĩ kũhũthũ, to ũrabatara ku understand kila mũndũ ũrĩa kwahana. Tarĩu ningĩ kũmenya we ndwendete ũũ, ndiagĩrĩire gũtinda close line ciaku, ingĩmenya ũyũ ngĩendete ũũ, ndĩkaga ũguo endete, koguo no mũikare mũno wega ona mwendanĩte mũtegũtinda mũkĩhutania. No rĩu nĩ gũtikĩagaga here and there. Rĩu ningĩ naniĩ waikia mũguĩ ngaũcokia, tondũ naniĩ ndikĩũĩ kũhotwo. Ndũngĩnjikĩria mũguĩ
ate ndĩũkinge he handũ ingĩkinga no he handũ hakinyaga ũkona tarĩngĩ it's too much but ndĩ sawa. Maybe what is your take on that kũrĩ mafans aku wa kũrĩa Facebook? My take ingiuga andũ maikare na thayũ na mendane. Thayũ rĩu kwĩna thayũ gũtirĩ handũ hataima thayũ but you see no wĩigue ũru wonete handũ tarĩ we ũra addresswo so koguo no nginya onawe ũcokie yes ndũgakĩone ningĩ ka wakomire mũno yeah. Wĩiguano waku na Dada Sarah thaa icio hana atĩa? Wĩiguano witũ wĩ sawa biũ. Ithuĩ tũrĩ arata, we are best of friends, good friends. Ingiuga atĩa tũrĩ arata biũ. Nona ũrĩa ugaga mũndũ ũyũ ni best friend yangu, ũguo nĩguo nitamaga Dada. Moso is my brother, is my little brother. Yes. Hatirĩ ũhusiano ũngĩ. Yes. He kĩndũ kĩngiũka gatagatĩ kanyu? Kĩngĩũka no gĩtũkore. Tondũ rĩu tũngĩkiuga atĩa? We cannot say nothing. Gĩoka no gĩtũkore. Gĩgũtũkora. Ndũmĩrĩri yaku kũrĩ mũndũ gwĩtwo Kufai na Mrs. Kufai. Nĩ nguga atĩrĩrĩ mũthiĩ na Ngai amũteithie, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩega wambĩrĩri na watuonia atĩ ona mũndũ e mũnini no one mũndũ na ahikanie na to nginya ũrore arĩa angĩ mabĩrĩte, you can also thrive in yours. Na sorry ndamũwicĩra wega na ndamwendithĩria mĩaka mĩingĩ na hĩndĩ ya ũhiki bado mũgatwĩta no tũgathera. No tũgathera. Na niĩ ndakena mũno nĩ kwaranĩria naniĩ. Thank you. Yes, mũrũrĩri wakwa tũkũrĩkĩria hau ngwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mwena wa Limuru ũthoni-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Kufai na tũkũranagĩria na Madarina na niĩ njĩtagwo Mumbi Wachira. Nginya hĩndĩ ĩngĩ, bye bye. Okire twende hivyo ana maana katoria hono kuona hivi twende kazi wazi wewe nipe wacha kusumbua DJ wewe nyojoro sasa tumeona kaile tuparia akwera nadie kuranye kaile tuola kara kupoega etugano tere awatarageria Kufai iwa kuandika nyaga tore yokienda gukangwe na mwene nasari yokiwa kugeragia nake asante sana 1 2 3 kamata wazi haya adu haya othe ni content creators na amemerekia othe daike emwe tuthiete gwetete na kuria mudo ikoragwo asante hello morega githia huo morega tago SP Chege ati kana master kana wagonyo mothe ni maitu no riu Kufai ni ara accept the challenge araigua tutigũcoka kũgethia nake arerutanĩria riu tũrĩkoragwo twĩ hamwe asante sana thank you